Rũgano rwa mũtigairĩ Frederick Muiruri Karuku. Gũciarwo. Mũtigairĩ Frederick Muiruri Karuku aciarirwo mweri 20 mweri wa ĩnana mwaka wa 1989 nĩ aciari ake nĩo Michael Karuku Kĩenjerũ na Victoria Njeri Karuku. Aciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Gakeũ, Igegania Sub-location, Gatũndũ North Sub-county, Kiambu County. Maciaranĩirwo na mwendwa Nairĩ Susan Nyamarũ, Cecilia Gathoni, Esther Nyamarũ, Isaac Ndung'u na Samuel Mũngai. Kanitha. Fredrick Mũirũrĩ nĩabatithirio kanitha-inĩ wa Igegania Catholic Church mwaka-inĩ wa 1990. Nĩacenjirie kanitha na akĩingĩra kanitha-inĩ wa Christian Outreach Church. Gĩthomo. Mũtigairĩ Fredrick nĩambĩrĩirie cukuru mwaka-inĩ wa 1996 Igegania Primary na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 2004 kũrĩa ekire kĩgerio gĩa KCPE. Thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2005 akĩingĩra Igegania Secondary School na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 2008 kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCSE. Nĩaingĩrire cukuru wa Petans College na akĩĩruta ũtereba. Thutha ũcio agĩthiĩ kũruta wĩra wa kũhũra mbica, photography na videography, mwaka-inĩ wa 2012. Wĩra wake. Thutha wa nyina Njeri kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ meciria, nĩoirwo nĩ mamawe Mike Rũa, ũrĩa arakoretwo nake ta ũmwe wa ariũ ake na makĩrutithanagia wĩra nake nginya kũhurũka gwake. Kũgimara. Mũtigairĩ Fredrick nĩagimarire mwaka-inĩ wa 2004. Kũhikania. Nĩmendanire na mwendwa wake mwaka-inĩ wa 2017, thutha ũcio Fredrick nĩarathimirwo na ciana igĩrĩ. Kũhurũka. Mũtigairĩ Fredrick Mũirũrĩ aakoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mũthenya wa mweri 8 wetatũ mwaka wa 2026 rĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 37. Nĩ Ngai waheanire Fredrick Mũirũrĩ na nowe wamũiyĩra. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Rekei tũhũrĩre mũthomi ũcio rũhĩ tondũ nĩ atũthomera gĩkũyũ ũrĩa kĩagĩrĩire na nĩ ndona arĩ kĩhoto onake ũrĩa ũgũtũthomagĩra na gĩthũngũ tondũ nĩ ekumĩrĩte onake athome ũhoro ũcio nĩgetha ũkorwo wĩ mwega. God is good and all the time. Thank you. I stand before you this morning to present the eulogy for the late Frederick Meruri Karuku, who also happens to be a member of our age set. So early life. The late Frederick Meruri Karuku was born on 20th of August 1989 at Gakeo village, Igegania sub-location, Gatundu North sub-county in Kiambu County. His parents are Michael Karuku Kenjeru and Victoria Njeri Karuku. His siblings are the late Susan Nyamaru, Cecilia Gathoni, Esther Nyamaru, Isaac Ndongo, and Samuel Mongai. Church. Frederick Mururi was brought up in Christian Foundation and was baptized at a tender age in Igegania Catholic Church in the year 1990. He later transferred to Christian Outreach Church. Education. The late Frederick started his education in the year 1996 at Igegania Primary, where he completed in the year 2004. He attained a KCP certificate, and in the year 2005, he joined Igegania Secondary School and completed in the year 2008, where he attained his KCSE certificate. After completing his secondary education, he joined Petans College, where he trained as a driver. In the year 2012, he later trained as a photographer and a videographer. Work. After his mother's ailment, that is mental illness, his uncle, Mike Rower took care of him and worked with him ever since as his producer till his demise. Initiation. The later, the, sorry, sorry, sorry for that. The late Frederick was initiated in the year 2004 as per Kikuyu tradition. Marriage. The late met the love of his life in the year 2017, and Frederick was blessed with two children. Demise. The late Frederick Muiruri has lived a healthy life till the 8th of March, 2026, when he passed on peacefully at the age of 37 years. Eternal life, eternal rest granted to him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Thank you. Okay, thank you. Ũcio nĩwe mũirũrĩ ũrĩa tũkire kũhurũkia. Nĩ mũndũ ena rũgano. Nĩ twaigua ti mũndũ mũnini na ti mũndũ mũkũrũ. Na nĩ twakĩigua mũrerere wake. Gwa kahinda gaka nĩ tondũ wa ndeto icio na nĩ tondũ wa Ngai gwĩka wega akahe mũirũrĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka 37. Nĩ tũĩ atĩ ciana nĩ ikuaga, nĩ ihurũkaga i nini, so twĩna kĩhoto o gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ĩĩ, tũmwĩre nĩ wega tondũ mũirũrĩ twana ciana iria maciaranĩirwo nacio nĩ kũrĩ ciakuire o mũthenya ũcio, nĩ kũrĩ ciakuire ciakũrakũra hanini, no Ngai nĩ aramũhete mĩaka ĩyo amũhete. So na tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia na ndoragio kĩũria, ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo no kwĩra Ngai nĩ thengiũ na tũmwĩre ithuĩ na ithuĩ athiĩ na mbere na gũtũrathima na mĩaka na athiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi gĩkĩ, na nĩ mũkuga ameni, nĩ mũkuga ameni, ngũmwĩka o kĩũndũ gĩgũtũma muge inyuothe. Mũtingĩnema, ĩhĩ, mũtingĩtua atĩ nengerwo atĩ haha mũcoke mũndekererie. Rekei tumagarie mũirũrĩ tondũ nĩ ahurũkĩte. Na rĩu ningĩ ti wega gũkĩoya kĩeha kĩu wĩigĩre gĩothe ngoro, nĩ gĩgũgũthũkia. Na nĩkĩo tũkire kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũninaga kĩeha na nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo. Mwathani arogocwo. No rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, we ũgathiĩ ũhana atĩa? Nĩ njũĩ kĩu ona gĩkĩo kĩrakũgia, nĩkĩo ameni ĩrarema. Ũgathiĩ ũhana atĩa? Ta reke tũrũgame ithuothe. Ndamwĩra ngũmũtanga mũcue. Inyuĩ mwaga kuga ameni. Rũgamai inyuothe. Praise and worship team, please. Wabaki and team, rekei tũgoce Ngai ũyũ tondũ maũndũ-inĩ mothe nĩ abatiĩ kũgocwo. Yes. Tũgũtongorio na nyĩmbo cia kĩgoco, tũgoce Ngai tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ atũhete mweke. Ũgoce Ngai tondũ nĩ akũhete mweke. Ĩĩ, ta rora ũcio mũriganĩtie. Gũkũ gwitũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega tondũ gũtirĩ andũ aganu, no nĩ tũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa ega marathiĩ ona aganu no matwaranaga na. So rora ũcio mũriganĩtie, ũmũhũnie maitho nĩgetha ona ũkĩiga kĩbeti gĩaku thĩ ũrore nũ ũcio mũkũriganĩtie nake, mũrore wega, ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai. Mwĩre tu, tũmwĩre ndũmwĩre na kĩhoto gĩa kũgoca Ngai. Ĩni reke tũgoce Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Tĩkai ũũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Ithuĩ nĩ tũiguĩrĩire tha, tũgakorwo tũrĩ muoyo nĩ tha cia Ngai kwĩrutanĩria. Mwathani arogocwo. Rekei tũgoce Ngai tondũ nĩ Ngai mwega, agocagwo kũrĩ na kĩeha. The late met the love of his life in the year 2017, and Frederick was blessed with two children. Demise. The late Frederick Muiruri has lived a healthy life till the 8th of March, 2026, when he passed on peacefully at the age of 37 years. Eternal life, eternal rest granted to him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Thank you. Okay, thank you. Ũcio nĩwe mũirũrĩ ũrĩa tũkire kũhurũkia. Nĩ mũndũ ena rũgano. Nĩ twaigua ti mũndũ mũnini na ti mũndũ mũkũrũ. Na nĩ twakĩigua mũrerere wake. Gwa kahinda gaka nĩ tondũ wa ndeto icio na nĩ tondũ wa Ngai gwĩka wega akahe mũirũrĩ Mĩaka mĩingĩ, mĩaka 37. Nĩ tũĩ atĩ ciana nĩ ikuaga, nĩ ihurũkaga inini, so twĩna kĩhoto o gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Twĩna kĩhoto, twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ĩĩ, tũmwĩre nĩ wega, tondũ mũirũrĩ twana ciana iria maciaranĩirwo nacio nĩ kũrĩ ciakuire o mũthenya ũcio, nĩ kũrĩ ciakuire ciakũrakũra hanini, no Ngai nĩ aramũhete mĩaka ĩyo amũhete. So na tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia na ndoragio kĩũria, ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo no kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na tũmwĩre ithuĩ na ithuĩ athiĩ na mbere na gũtũrathima na mĩaka, na athiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi gĩkĩ, na nĩ mũkuga ameni, nĩ mũkuga ameni, ngũmwĩka o kĩũndũ gĩgũtũma mũgĩigue. Mũtingĩrema, ĩhĩ, mũtingĩtua atĩ nengerwo atĩ haha mũcoke mũndekererie. Rekei tumagarie mũirũrĩ tondũ nĩ ahurũkĩte. Na rĩu ningĩ ti wega gũkĩoya kĩeha kĩu wĩigĩre gĩothe ngoro, nĩ gĩgũgũthũkia. Na nĩkĩo tũkire kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũninaga kĩeha, na nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo. Mwathani arogocwo. No rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, we ũgathiĩ ũhana atĩa? Nĩ njũĩ kĩu na nĩkĩo kĩrakũgia, nĩkĩo ameni ĩrarema. Ũgathiĩ ũhana atĩa? Ta reke tũrũgame ithuothe. Ndamwĩra ngũmũtanga mũcue, inyuĩ mwona mwaga kuga ameni. Rũgamai inyuothe. Praise and worship team, please. Wambakieni team, rekei tũgoce Ngai ũyũ tondũ maũndũ-inĩ mothe nĩ abatiĩ kũgocwo. Yes. Tũgũtongorio na nyĩmbo cia kĩgoco, tũgoce Ngai tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ atũhete mweke. Ũgoce Ngai tondũ nĩ akũhete mweke. Ĩĩ, ta rora ũcio mũriganĩtie. Gũkũ gwitũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega tondũ gũtirĩ andũ aganu. No nĩ tũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa ega marathiĩ ona aganu no matwaranaga na. So rora ũcio mũriganĩtie ũmũhũnie maitho nĩgetha ona ũkĩiga kĩbeti gĩaku thĩ ũrore nũ ũcio mũkũriganĩtie nake, mũrore wega, ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai. Mwĩre tu, ndũmwĩre, ndũmwĩre na kĩhoto gĩa kũgoca Ngai. Ĩni, nĩkĩ tũgoca Ngai? Mwathani arogocwo. Amen. Njĩkai ũũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Ithuĩ nĩ tũiguĩrĩire. Wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, ĩni wagĩrĩire.